George Kinoti arari gacũmbĩrĩ-inĩ ka rũhonge rwa thuthuria kwa ihinda rĩa mĩaka 4 thutha wa kwamũrwo nĩ President Uhuru Kenyatta kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo theri nĩ ndegwa mohoro. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 aratũire okĩrĩirwo nĩ mwaho wa Kenya Kwanza, akĩrwo atĩ arahũthĩra gĩturwa gĩake kwagagia ateti a mwaho ũyũ, no ũhotani wa William Ruto na Rigathi Gachagua ũrarĩire kĩharo kwehera gwake. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position, and meanwhile they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Munene wa borithi Hilary Mutyambai onake no ehereirie ũtongoria wa rũhonge rũrũ. Mutyambai oire rũtha rwa ndwari tarĩki 26 mweri mũhĩtũku, na gĩturwa gĩake ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe gĩkoretwo gĩikarĩirwo nĩ mũnini wake Nur Gabo. Mĩeri 6 ĩrĩa Mutyambai atigarĩtie mbere ya kũinĩkĩrĩria itĩna rĩake, acagũrĩte gũthiĩ rũtha rwa ndwari. I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave, consideration of his service to our nation and his health situation. I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave. Gũtiga wĩra kwa maabitha ayerĩ gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri gũtigegetie andũ aingĩ marakoretwo makĩng'ethanĩra na president na mũnini wake, makĩria hĩndĩ ya kambeini, arĩa maramokagĩrĩra nĩ kũhũthĩra iturwa ciao gũkinyanĩria mĩto ya ũteti, makĩria makĩrwo atĩ marahahũraga ateti arĩa mararĩ mwaho-inĩ wa Kenya Kwanza. Mr. Kinoti, please save your time. Stop writing to us long letters. Leave matters of elections to IEBC. You have no business in IEBC. You have failed as DCI. We don't want you to fail our elections. I'm sorry for those who may be misdirecting for reasons best known to them, but it's unfair to write to Kenyans, to write in a country that the National Police Service has no, mandate to fight corruption. I think I have no one to say, but please let people respect their conscience, not to write to Kenyans, not even to write themselves. But this war is going to continue. President William Ruto no arakoretwo akiuga atĩ gwĩkuruhania kwa Mutyambai na ũteti nĩkuo gwatũmaga ũhagũku wa ũgitĩri icũgũ-inĩ imwe cia Rift Valley wehererie, tondũ icoka cia thirikari citirahũthĩragwo ũrĩa kwagĩrĩire. IG ambaye anahusika na mambo ya usalama awachane na mambo ya siasa. Kazi ya IG ni independent kwa katiba. Ako na mamlaka ya kikatiba ya kusimamia usalama Kenya. Rĩu Ruto athukĩtie komanda wa thukuru wa ũrutani wa borithi Japheth Koome aihũria gĩturwa kĩa mũnene wa borithi na agatha komishoni ya motungata ma borithi yambĩrĩria mĩhang'o ya gũthura mũtongoria mwerũ wa rũhonge rwa DCI. Koome akindĩrwo egũkorwo arĩ wa mbere rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 gũtongoria rũhonge rũrũ arĩ na ũhoti wa gũthondeka bajeti ya borithi na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma mbeca iria cirĩgayagĩrwo rũhonge rũrũ, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mũnene wa borithi araragĩra rũhe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.